Oh yes. Oh yes. Karibuni sana. More than a late night show. Late night show. Taiga tuke na gwatuka tondu riri tukiuma tuke na nituroigite sasa hata kukuwa na duma, we have to be here no matter what. So kuri andu kana ni gutukire Lois Lewis mwana doroka thi wa irimo numagomire kana mariogo matunda 2008 huko just figure 8 ndio rakoma wa bobobo Sara Raymond Tabim Super mwali wa Kamau yani hamujarala kinyinyi Koni Blessings muregire gukoma muregania na toro piu nyidiga mwetoro mugoerosi Masekimuhu Paris Wajiko Shiko Weston yani mimi nasema mmelala kumbe mmeamka. Phyllis Kibuja nitamugweta ile tuingire nyidiga mwetoro ndiye Susan Favored mambo Suzy Joseph Bevelita Jones hamjalala mathai hatu kai nyuma nguhurire mariu manie ngwe kwatia no wona kuri andi ati ginya ndie ndiranyita thimu guo kuhura thimu onawe undumiire message sija respond kuma nyume kwa Reverend Kefas tokeririo horo wa masturbation tutire to mwathi toka ndite tia tokora gerio horo wa masturbation yes tia kama ka onoko tene ngona ule gaga urugaga kereu biti komi ndio tukoragiriria riu kandi ndirahutia thimu kuma ria tumire ndirahutia thimu ona hanini no ngai no mwehokeku so karibuni sana na iva kindu imana ku njukite na guku ndanyitwo ni kajamu kega gaithana kindu ngamathaa meri no ngai no mwega ndakinya no ni ndikomaga ni ngoragwo hana nikaigua gacangacangi asa ko gatiga ko gethenjo wakwa ndigotita gethenjo gage gwire ni ndikomaga ati ira Hiram ni akirite mathai haturega ni ukirite muno akirite na uru ema medoz ema ni nani ni Emmanuel all right Emmanuel tha isidoke mwana wajiko unaogopa ama ni aje my dear daughter anaogopa kuona taa kubwa ngai baba borothi mukwaragiriria ki masturbation na Reverend Kefas na by the way uthio uceke hau ni ukuona uhoro ucio hau ni ukumaka muno makiria ndeto ira tukwaragiriria we ndeto yo ni ndito oi haya na tuiga tukurigereria guku ona gutuke ona guthii atia so karibuni sana mundu ni atagi muratawe uri arona view etoro Hiram toa macho ine ni usiku sasa sweetheart wa yours na gutuma nemo siku ndio sita mundu etao sweetheart at least ni amwe ni amwe good ni makirite muno mwana mukirite muno yes tutikirite na uru ngugita turwo hoirio ni ciko tukiambiriria atindo niwe oguo niwe likiyo ukageza pake Sara Raymond Zidane Madi wena bithanid Raja sifigai daro wakere hau kinyari hau tia moithia we maze kimugura kwiro ale yetu gathekete muno very gidothia shikona mbwa we ni mrembo Hiram shikoni mrembo ni Sara Raymond na Tessa yes tashikuna ya tigathoni jaki figa hii bas sokia kule ke ushiko mali go ina merira diki mudu kamera ile daina magirira karaga farm aida by the way ni ukita kamera ile maita maingi muno
Ugaguko we kirora kamera ugu kamaroro kamaikia ritho ugu. So twamba tumageithie. Wasalimie basi. Ndamugeithia muno mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV. Mwega ndakugeithia kana ni ndamugeithia eroreri. No riuga ni ndamugeithia mwiroreri. Ni ndakugeithia mwiroreri kana ni ndamugeithia eroreri. Ni ndamugeithia muno eroreri a Barothi wa Thayo TV. Ndaugurithia tu no koica ikwata uko TV-ini. Ndakwira ma. Ngaiigua ihoya riu. Rukithi TV-ini nguria Hiram ri. Tariu tutwene news uratangatha. Ukitangatha atia? Manda guruga maguo. Reke njuge atiriri. Nitika wega ni kwaga kugeria. Ingithithie comedian. Riu undu ucio niguo njui. Okay, anyway githie na mbere. Ithuĩ tutire na uru. Turi ega biũ. Utuku wa umuthi. Yes. Turacokeria Ngai ngatho. Ni gukorwo ihinda riri twi muoyo. Yes. Tondu ni aingi turokire gukirania nao rucine ihinda riri matire ho. Na ti ati ni gukorwo tukoretwo turi ehokeku muno, no indi ni tha cia Ngai itukinyanirie haha tugatuika akuona waini mwega wa umuthi. Naguo. Very good. Tugeithio ni no ni ungiamba gwika ka introduction. Hiram uyu ni uriku no tondu turarikiri kuri andu baratuona mari ageni matakuiguite na matakui. No wega hihi makomenye. Mbere nene njitagwo Hiram Njoroge Kamau, brother ya Isaac Mwangi uria ni disabled, ndonaga, ndaiguaga, ndaragia na ndathiaga na murimu wa kibaba. Tugikinya haha ri kuma kiambiriria haria twaumanirie na Barothi aturutire Naivasha kundu gwitagwo Kinamba, nikuo twaikaraga twinie na Isaac na Shiku. No Shiku ni oka ringi agacoka agagithie. Ni twakoretwo tukigerera mathina maingi, undu ni itoe muthenya wa umuthi ati ni ngakinya haha, undu itakiraga ngarota handu ndatete mwihoko, no indi Ngai akinginyaniria ihinda riri hamwe na family yakwa. Alright. So na tugikiuma kuria Kinamba tuyuka Nairobi, mugithamira handu wacoka murakirwo, na riu nikio tukiri mucii uyu guku mwena wa Murera, na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa uhoro ucio, na tugacokeria Shiku ngatho ni undu wa kurugama na njamba etari nyama. Riu Ngai ni amirathimite na nyama, njamba etari riri, Ngai akimihumba, njamba etari ngeni, Ngai akimihumba gikeno. Amba oritwo ni mwihoko wa muturire. Aigiririo ni kwaga mwihoko. Njamba nginya yageretie kwiruta muoyo maita maigana? 5. Njamba yageretie kwiyuraga maita 5. No Ngai akimiguirira tha. Kiamba akimihe dada umenye dada uyu okire mbere ya njukite. Uguo umenyage dada ino ni abata nginya gukira nyumba ino. Ona ni ndamuhete rugano. Nyumba no ithire, indo ciothe no ithire, no mutumia wakwa no okite mbere. Niguo ni. Atiguo ndia kwariria hau. Theka tu ndia kwariria hau. Theka hau ni ndathondeka wega we. Rikireke akigeithania nake nigetha uhoro ucio ugikorwo uri mwega. Vile Kibuje nani amekasirika? Utero we murakaru, kai murakaru. Ndije murakaru. Vile zidi kamenya arakuona atia. Aya tugeithie Shiku. Ndamugeithia eroreri a Barothi wa Thayo TV. Njĩtagwo Mama Emmanuel. Ndamugeithia inyuothe na ngeithi cia Mwathani. Ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ haha tũkinyithĩtie, na ngamũcokeria inyuothe ngatho. Ngai amwende makĩria. Thiĩ na mbere. Kana yaku wekĩrwo full stop hau.
Twakinya hau. All right. Igwe Jackie uria ati kwani jiguo Hiram wamejamishana kuzi Hiram mko down tu sana. Hapana. Hata vile anaangalia wife. Hapana. Tujajamishana. Gai Jehova. Yesu. Yengeraga. Yani Jackie watu wakija wamengi kijana hizo tu. Riu ni muge na mutinde ma agima mararamikaga nginya karibu nginya utaima muragaru no urakare. Tutiuka ha turi arakaru by the way. So dice hagen nimechocha Hiram mwina mwenda uchocha handu ngirakara hakuna atire ngwire ngai goi. Anyway, so nitwacoka muthenya wa umuthi twamwite ira nituka tumu update kuria tukinyite. Aturaigite haha wega muthenya wa ira tugitigana ni wega tukona uhoro ucio wa gukimenya mbeca Isaac ni ironekire na turoiga nitukuiga biashara ya Cerial tiguo biashara ya ni njui marona ta muri aboeku no mamenye ni mathaa ma utuku ithaa giki muko mwitoro ni no rigwa itai toro ni no rihetwo marua ma uko ndi para na itari toro uguo ni njui mwaguo no uko mwitoro so ni ndacererwo na no nginya tungiagika o tondu no ndani project ciakwa ni nyingi so gukiri uguo ri muthenya ira turakiumire haha na turahota kuona mbeca cia mundu gwitwo ithaka niguo mbeca cia Isaac na turoiga muthenya wa umuthi ri turoiga ni tuguthie na mbere na project iyo turoigite tukumuigira biashara na turacoka turakiongerera turoiga wona cia Isaac cionekana cianyu nacio ni gucoka ciethwo na cianyu ndirona ni tuhotete kuona ngiri 85,000 niguo na turoiga tungiona ta ngiri 200 uguo ri ni tukuhota kwambiriria wira ucio tondu Ngai ni agututeithia muno muno makiria so uguo na njira nguhiri mbeca cia Cerial already twina ngiri 85,000 peke yake no ni turoigite atiriri mbeca tungicikinya cikitie ngiri 200 ri no akohehega muno makiria nigetha tuhote kuiga biashara yo ya Cerial probably next week next week tukiga biashara riku ya tugothi twethe nduka ithondekwo na tuhote kurugamia ngunia cigana ona kuu na wambiririe wira immediately na tutigukiga mundu ngihota gutrain uria wira ucio rutagwo nigetha ndugagithio taheria andu mbembe na mugabe uria munene na hiyo maragura cia 30 ohare na muthenya wa mbere ikonia rigathira na muthenya tuguka ndeweciretie ni ndenguo rigathiwe bebe mikimbo iri weciretie ni kilo ola uthie hathara no anyita so ndienda tuhe namba ya riri uhe namba ya thimu nigetha ndikimahe haha nigetha Ngai ateithie tukihote gukorwo tukiona around 115 turabatara ngiri 115 tungicikinya 120 ni wega thaa ici tungihota kurikia niyo na nyinuke ri munjire nyinukete ni umuthi ingigua mangenete nari nyone mutumia wakwa muthenya niguo nari nyone mutumia wakwa muthenya ndagakiuga nyinukaga utuku muno ona ne Kristi umuthi guko nyinukite tene niki andu a Ngai mwenda nyinukira mutumia wakwa utuku na inyu mwena athuri anyu kuu kamutaritha Dewe ida Hiram mwithe mutumia aku tiwi uyu tari uria wakwe ku ario hari etereire muthuri ni waroka so namba ya Hiram ni 0 bicoke megwete Hiram namba yako ni 0723 910 582 cokera ringi 0723 910 582 yeah ni tondu riu ri tawigirwo na nginya ndirarira nguri ndoka ngiriaga kiria keki na yogurt aji ni muthuri mugima kiria keki na yogurt raji yori rurire yugire Kenya ati igwa iti hati araheta thira ai ni kuigwa ati mena thuri yao ete thira uriku mugani huyo wabobo boga barothi ati twina thuri itu guku ku aya muthenya wa muthenya ni magitikire kunjikiria indo Stacy kuria njikirie kindu Alice wa Njohi kie kindu tukaga na mutumia waku
Salamu wazi Ngai ati Barodi uralagi kwani wewe unataka kuwa watchman kwa Hiram. Tabai muikie indoi tuone umuthi kana tukuona no kone igana rimwe kana riu ria 15 tutigetie ngiri igana ria 15 tukinye target iria ndenda tuige wira nayo kamutangika uguo na ihenya muno uhoro ucio korwo uri sawa tiguo. So macokere namba ya thimu ni 0723 910 582 0723 910 582. Aya Bea tuigire family ino wira na turarikaniire uguo uguo na ikoni uratumite ira kana ni ukoretwo ugituma ni thabari turarikia na kurikia thabari ni wega tondu ni tugukorwo tukimatigira uteithio wa kumaigira wira uri mahotithagia kuraise tubeca twa muthenya na Ngai witu ni akumurathima wona mweka uguo no korwo hau wina ngiri yaku utigitie na ni uramenya ngiri ungituongerera haha mane yatuthirie kuhota kuhit target iyo no korwo wina ngiri cia kuigire cia hau hena ngiri 5 biu urona ati ungicituma ndungithie hathara hena ngiri 10 hihi uhingiriria hau no kona ngiri 10 ingiciheana kwa Hiram na Cerial ndina maundu acio nimekuhota kuonaga biacara na nimegutura mandirikanaga tokorwo wi hau na wina ngiri ciaku 20 no roiga biu ici 20 ingiheana ndingihara ona ndingigwa ta ndenyenya no ngiciheana ni gukorwo ikiruta wira wa Ngai na tuhote kurikia uhoro uyu na ihenya muno makeria ije tutire ingi tu ni utuku ni ona turi andu around 118 no na turi andu aya 118 no twike uri andu ngiri matangika tondu Ngai witu ni aturathimite handu hawe ukuheanaga matano uheane matano tuhe ngiri we ukuuma uheane ngiri tuhe cigiri niga turute wira uyu na ihenya muno makeria na nigetha tuhote by rucio gukorwo twina ithabu riega thutha ucio tubangire tukuona andu kana tukamu update muthenya wa rucio we uma uheane igana heana memeri we uma uheane matatu heana me matandatu we uma uheane mana heana me manana we uma uheane 50 heana igana we ko uma uheane ngiri igire ciheana cire inya tuhote kurikia wira uyu na ihenya muno makeria na Ngai witu ni akumurathima muno turi hau Alice Mukami ni atuma ciringi ngiri thengiu muno makeria Alice Mukami ni undu wa gwitikira gututumira ciringi ngiri imwe uguo tha ici hebi iria tuma nacio ngiri 85 tha ici twina ngiri 86 uguo ni twambiririe thabari itu tucokere namba ya thimu namba yako ya thimu ni 0723 910 582 0723 910 582. Yori macicio macokana ni mandagitari mani mandagitari. Very good. Turi ukiucoketi yori na umike mandiri wa kehorera neci ni kumathimaniria asa mena nginya waranti ya mwaka mugima aja wow okay yani mathai hatu agituma ngiri. Thank you so much mathai hatu Alice Mukamino atuma ngiri. God bless you so much. Taicio go twina ngiri 87 rathimo ing'ono ni Ngai reke tugerie uria tungika turi andu aya no ko tutirie ingi ni ndio no tuhote gwika undu munene muno makeria mundu gwetwo Ivan Aftari gwetereire muno Sera Mwasia kia kanyamu ndi munyu ikia kindu mundu gwetwo Fresh Hutchinson ni njui wi mutumi muno no muthi ndukae kuboeka Penina Mpora Benjamin iko uria tungihota Sweetheart ni njwe ndunguithagia mundu gwitwo Sarah Modi Shiko Weston ikati mundu witu Margaret Jerry ikati Grace Mwangi Connie Blessings mundu gwitwo Joseph Gait ikai ati Helen Macharia Phyllis Kibuja ndimwetarire muno makeria tuhe namba ya thimu ringi. Namba yako ya thimu ni 0723 910 582 ijokere ringi 0723 910 582. All right, yeah. Nindamikira hau namba ya mundu ni ekuhota kumiona reke ndimipini ha iguru nigetha uria wi haha ni ekuhota kumiona. Hii ni Jackie Vigaitia njira zangu zinakaa saa hii niciuke muka Ken Ride nindapini namba ikia kindu riu Susan Mwangi of course ucio ikia kanyambo Susan Muhammad Ali rugende kumenyaga ni hindi yoka karibu sana ikia kanyambo mundu wa Ngai nigetha tuhote gwika ati na ihenya muno makiria na ndina we wi haha biu na Ngai ni akurathimite na ukugite ni nguheana ngiri barothi na ni urona biu no ngitutumira ithatu kana inya tutingi ndungithie hathara kana ndungini na haria wigaga tuindo twaku tuikirie haha njokere namba ya thimu ringi ni 0723 910
910 582 0723 910 582 0723 910 582. Iyo niyo namba ya thimu na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũno makĩria. Right. Naomi Kĩmani, thank you mũno makĩria. Atũthiĩte wega mũno. Njetereire indo cianyu niĩ, njetereire indo cianyu na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na no tũgĩthiĩte wega. Oh yes, no tũthiĩte wega mũno makĩria. Thank you mũno Jane Kĩrũki, no atũma ciringi 1000 Ngai witũ akũrathime. Rĩu tũguo twĩna ciringi 88. Kwanja andũ mangĩtũma 1000 na nĩma nĩguo mareka Ivo Abũtũ agĩtũma 1000. God bless you so much. Ruth Mũmbi Sandman onake nĩatũma 100 kwanja. Thank you. Thaa ici 2,500. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thank you mũno makĩria. Na no ũtagi mũrata ũrona ndarĩ gũkũ. Tagi mũrata ũrenda atũikĩrie kanyamũ gũkũ. Tagi mũrata. Tagi mũrata iko biũ nĩ ũkwenda atũikĩrie kanyamũ nawe wĩ haha wĩtĩkĩre gũtũikĩria kanyamũ nĩgatũrĩkie thabarĩ ĩno. Ĩni thaa ici na tũgĩthiĩte wega biũ, thaa ici tũkĩrĩ 1,001. Na kwa wĩhana wĩna 5,000 biũ na biũ Ngai nĩarona wĩna cio. Wĩ haha na Ngai nĩarona wĩna 5,000 no ũhote gũtũhe na biũ na watũhe nĩ ũramenya itingĩthira na itigathira gwaku. Gũtirĩ kĩndũ kĩhata kũruta kwanja kwa ũingĩ. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ o ũguo ũraruta kwa ũingĩ na ũguo ũraheana na njĩra nene, o ũguo no ũguo nacio irathimo igũka na njĩra nene gwaku. Na Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũno makĩria. Na mũrathimwo mũno makĩria inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũma. Mũrathimwo mzidi kubarikiwa. Thank you so much. Jane Waweru nĩ hĩndĩ yoka nĩ hĩndĩ aracomoka kũrĩa mawĩra-inĩ. Karibu sana Jane Waweru. Na tũmacokere namba ya thimũ. Namba yako ya thimũ nĩ 0723 910 582. 0723 910 582. Good. Tũrĩ hau mũndũ gwĩtwo Florence Wanjikũ onake nĩatũikĩria ciringi 3,000. Arathima mũno nĩ Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Thaa ici ũguo twĩna 94 twatigia 3,000 cihande titha zikinya 100,000. Cikuga andũ marathimwo. Tuge andũ marathimwo. Koretigĩra mere marathimwo na hinya. Nduge tũtige gũtheka mere marathimwo. Ndũĩ indo ici nĩ cianyu. Ũretigĩra kuga marathimwo. Nĩguo. Ndukiuge na hinya. Ĩni, ĩĩ ũguo. Yes, Helen wacerere tũma ciringi 1,000. Thank you mũno makĩria. Arathima mũno nĩ Ngai. Ciringi 100 kuma kũrĩ Margaret Mũteru. God bless you so much. Rachel Muturi 250. Asante sana. Thaa ici ũguo twĩna 95 na 534. Ĩni mũno makĩria. We ũtaikĩtie kanyamũ. Tũhe kĩndũ. It is not in vain. Ndũngĩtũhe ũcoke ũkaga. Ndũngĩtũhe na wĩyagie manene ndakwĩra. Onokorwo nĩ ũratũmĩte ira. Kana watũmĩte last week but one. Kana last year. Kana ũkoretwo ũkĩheana kũndũ guothe ndathiĩ. Kana ũheanĩte kwa Virginia kana kwa Alice. Ndũkananoge nĩ kũheana. Ndũkanaire ngoro nĩ kũheana. Tondũ Ngai ndairaga ngoro gũtũrathima. Ngai nake ndakaira ngoro kũrekereria irathimo gwaku. Amen. Tokorwo gũtũhe 1,000 no Ngai ekwĩhokeka akũhe ciringi 100. Tokorwo gũtũhe ciringi 500 Ngai ehokeke akũhe ciringi 50. Tokorwo gũtũhe ciringi 200 Ngai ehokeke akũhe ciringi 20. Wanyita ũguo ndũkaire kĩndũ kana watũhe 2 kana 3 kana 5 kana 1,000 kĩrĩa ũkũhota. Ũngĩigua biũ wĩna ũhoti wa gũtũhe 5,000 kana 10,000 ĩtĩkĩra tu gũtũhe. Tondũ ũndũ ũrĩa niĩ njũĩ na Ngai nĩ atĩ Ngai ndarĩ ũiru na Ngai nĩ aigaga rekondi cia andũ aya othe. We Hiram no ũremwo nĩ kũiga rekondi cia andũ aya, ona rĩngĩ no ũriganĩrwo, ona rĩngĩ nĩ ũkaga rĩngĩ kũririkana, no niĩ ũndũ njũĩ na ũndũ njikaraga njũĩ nĩ atĩ Ngai no arĩririkanaga atĩ ũguo weka ona tũngĩaga
kugweta haha nĩ harĩ rekondi irathiĩ kũrĩa matu-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa Ngai agũtua kũrathimana arĩgũtaraga ithabu-inĩ rĩa andũ acio mararathimwo na Ngai ndakarora aheanĩte kĩ we arĩkũheaga na ũingĩ wacio tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ ekaga. So thank you mũno Irene Mũkua no atũma ciringi igana Ngai witũ akũrathime. Catherine Maina ciringi 500 Ngai witũ akũrathime. Masi Mwara thank you Ngai witũ akũrathime no atũma ciringi 500. Amen. Ngiri kuma kũrĩ Susan Mwangi, God bless you so much. He mũndũ atũma thimũ-inĩ yakwa ciringi ngiri igĩrĩ etagwo Fresh Hutchinson, thank you so much. Ũguo thaa ici ũguo ũngĩongerera ngiri ici igĩrĩ twĩna ngiri 99. Yes, twĩna ngiri 99 tuthiĩte wega mũno makĩria. Ũmũthĩ tũgũbataraga ngiri 110 peke, ngiri 115 peke yake na nĩ tũgĩthiĩte wega mũno makĩria. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũma mũtikae gũkua ngoro na mũtikananoge nĩ kũheana nĩguo ngũmwĩra. Niĩ nĩ njũĩ baida ya kũheana na nĩ njũĩ Hiram mũno wonaga baida yakwa ya kũheana. Nona niĩ tanjagaga na niĩ ndistragũraga, I don't strain. Niĩ ndikinyaga handũ atĩ ngaboeka nĩ Ngai ndarandathima. Niĩ ndĩmwĩraga baba nĩ ndutire waku onakorwo nĩ hunyĩrĩire rĩ wakwa ũkagehokekete na nĩguo njĩraga ndũkanaire ngoro kũkorwo ũkĩheana. In fact kaba ona ndũgatarage atĩ nĩ ũtũhete, heana piũ. By the way kũheana nĩ kũiga na mũndũ wothe reke ndute wĩra wĩ haha. Na mũndũ wĩrĩga kũheana rĩrĩ kũndũ twathiĩte kũrĩa Rwai gwa kapu ĩrĩa blind kenguonie mũndũ ũcio aheana rĩ eku haha ũguo aheana rĩ acokire akĩndũmĩra message akĩnjĩra barũthi ĩra andũ maheanage tondũ niĩ ndĩna ũira wa kũheana ngwenda thomere andũ nĩgetha matikonage tarĩ in vain mandũ ũngĩheana Ngai akũime kenguonie marĩ haha ako hapa ndio huyu. Good morning, Farodi. Thank you for the great work you're doing. May God enlarge your territories. I have many testimonies. After I sent, I told me 70K for the family. You can imagine 70K to blind couple during initial camping where I didn't have enough money. He didn't have enough money. I trusted God. God has opened financial doors. I am making 3 times what I was making. Amen. No anyita ti 2 times 3 times 3 times no anyita so please riu akijira ande macerere ringi na akijira hindi akinyonete kuo ajira ira andu a diaspora tutikanoge ni kuheana tondu we already ni ara enjoy the fruit of seeds I sowed in that house. Amen. No anyita aiso akiuga ati may you also reap in your life Mr. Farodhi. Amen. Ugo kuheana nĩ kũiga ndukaheana Ngai akũime ndukaheana gũka kĩng'ũki ta gĩkĩ Ngai agĩgũkũririkana bathĩ kĩng'ũki ta gĩkĩ nĩkĩo kĩratwĩrire atĩrĩrĩ kũrĩ andũ maragire na kũrĩ andũ mataragaga nĩ ũkuona andũ acio ũronaga macangarũrũkĩte na covid nĩguo wĩ ũmwe wao ndikana nĩramenya ũguo ũmwe andũ arĩa maraumĩrire na covid ona ngera Ngai-inĩ thengi ndikana cikũrũ nĩramenya wĩ ũmwe andũ arĩa maraumĩrire na covid nĩguo atĩ arĩa angĩ magĩthĩna inyuĩ mũtinatara hathara na nĩwega mũcokagerie Ngai ngatho Hiram na nĩwega ndũkanatĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mareke Ngai atũrĩa witnessĩte wĩ kĩgongona-inĩ gĩake nĩ ũrĩa arakũririkania na covid ti andũ aingĩ mararirikanio na covid. Catherine Mũcirigana nĩrĩoka, God bless you so much. Regina Mwangi ngiri 3, God bless you so much. Jenny Njũgũna 500, God bless you so much. Pauline Mũigai 2000, God bless you so much. Tuthiĩte wega mũno makĩria thaa ici ũguo twĩna ngiri 105. Amen. Ndona tuthiĩte wega tũhe namba ya thimũ. Namba yako ya thimũ nĩ 0723 910 582 0723 910 582. Yeah. Icokero rĩngĩ 0723 910 582. Yeah. He mũndũ andũmĩra ngiri thimũ-inĩ yakwa etagwo Rebecca Kariuki nake netũma ciringi ngiri 1 ũguo mwena wakwa ndĩna ngiri 3 na gwaku kwĩna ngiri 103 ũguo twĩna ngiri 106 so far. Amen. Ũthiĩte wega tamahe namba ĩyo rĩngĩ ya thimũ. Namba yako ya thimũ nĩ 0723 910 582 0723 910 582. Okay. Yeah. So tuthiĩte wega mũno makĩria mũndũ igacikwa arathiĩ na mbere na gũthakara. Hiram mũno endaga kuongerera kũiga atĩrĩrĩ nĩ kĩo gĩakwa we nĩ ndĩmũrorete. By the way reke ngwĩre atumia nĩ matũhubithagia riri ndĩrĩ reke mũthakaĩragwo mwanake gatakĩmenyereire wega mũno
nĩguo Ni au ni ubatara umenyage oigwe akirwo ni muthako kamenya he wira urutite nĩ Ngai Sara rimo ndigane gatuma rucio Ngai no amũrathime. ikarehe ritwa ringi nĩguo Shiko Westo niuga nimetuma nitaongezea kesho Irene Mukua thank you so much Ngai amũrathime. asante sana no tuthiite wega muno makiria tuthiite wega biũ ndigana namba ya thimu ni 0723910582 0723910582 ile mwege kilo nilipeana 5k after 1 week boss akanipea $200 you can imagine Ucio nĩ Ngai. $200 na mebishona yeah $200 ri ni ciringi 20,000 naona aheanire ithano aheanire $5 I mean aheanire $50 akiheo $200 unaona sina uguo niguo Ngai ekaga Ngai ndarĩ hathara kwa Ngai gũtirĩ hathara by the way kwa Ngai ti ta ũrĩa mũndũ aheanaga weteire mũndũ agũcokerie kwa Ngai uheanaga no gacokerio makĩria by the way maita maingĩ marĩa ti maita maingĩ almost maita mothe marĩa niĩ ndanaheana ucoka ukoimĩra kĩndũ na ngaheo the other day ndaheanire kĩ ndaheanire anga 5,000 o mũndũ nũmĩire 20,000 ucio nĩ Ngai. Haya the same case ta ya mũndũ andigũkĩririkanaga the same case na ya mũndũ wĩtwo Jackie na niĩ ndirĩ ruo rwa kũheana by the way ndina kiuga ũguo ngĩkorwo inbox njĩrwo barothi ndigĩikaire by the way maita maingĩ tũtikĩhotaga kũheana mũno tondũ wĩra ũrĩa tũrutaga mũno no wa kũheana maita maingĩ hira muonyo na ngĩthiĩ gũteithia so tũtikĩrĩ atĩ tũbeca tũingĩ ũguo no tũrĩa hihi mũndũ akĩona ũgakĩgayana na arĩa matakĩrĩ ũguo tingĩhota kũhe andũ othe na no ta andũ aya maheanaga online ndũngĩhota kũheana kũndũ guothe no harĩa Ngai akũhutia rĩ nĩ mahotaga kũheana so mahe namba ya thimũ nĩ 0723 910 582 good na ndĩona message nĩ nyingĩ haha cia testimony mũndũ wĩna testimony na nĩ aheanĩte rita nĩ atwĩre haha Alice God servant nĩga nilipeana tukaandikiwa message through the job amen you see no nyende testimony ciũke nyingĩ by the way no nyende na andũ mena mathĩna reke ngwĩre Hiram watu wako na mashida andũ mathĩna marĩa mena andũ nĩ maingĩ mũno mũndũ wĩna testimony haha no atwĩre o tũgĩthiaga na mbere na gũtũma njokere namba ya thimũ nĩ 0723 910 582 0723 910 582 Jane Gĩtaũ nĩ ongerera ciringi 1,000 ũguo tũthiĩte wega thaa icio twĩna 107 o tũthiĩte wega mũno yes ni tũgĩthiĩte wega piũ haha rĩ tũthiĩte wega biũ na tucokere namba ĩyo rĩngĩ nĩ 0723 910 582 0723 910 582 tuthiĩte wega mũno makĩria na ndĩona testimony no nyingĩ gũkũ na ndikahira mwene ũrĩ waheana atigari thutha ũyũ mbere ĩyo tũtanona testimony ĩrĩa naca ti gwĩcirĩria testimony ĩrĩa ngoragwo nayo nĩ kũhusu mũtũrĩre wa Isaac nĩ njokagĩria Ngai mũno ngatho tondũ nĩ arutire Isaac handũ harĩ hariku mũno na ngera Ngai nĩ agĩrĩire tondũ hĩndĩ ĩyo Isaac nĩ akoretwo hĩndĩ ĩyo arĩ na throat cancer nĩ akoretwo ahinyĩrĩrĩkĩte nĩ mwĩrĩ tondũ nginya kũrĩa gwake kwarĩ o thĩna na nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndĩ cukuru tondũ ndathiaga cukuru rũcinĩ ngauma thibitarĩ hĩndĩ ĩyo ndakomaga nake wondi ngauma thibitarĩ rũcinĩ ngathiĩ thukuru ngacoka he mũthenya ũmwe ndagĩtarĩ nĩ cianogete nĩ ta manogete nĩ Isaac nĩ mokire makiuga atĩ nĩ megwetha ngari niĩ nĩ ndaumĩrĩirie na ngĩra Ngai ũndũ no nĩ hacokire hagĩkinya mũthenya ũrĩa twathire thibitarĩ Isaac ona kwĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ matirona mũrimũ twathiĩ Kĩnjabi Isaac nĩ onekire mũrimũ na Isaac athondekirwo within 2 weeks 3 days Isaac akĩhona throat cancer no nginya ũmũthĩ ũyũ Isaac agĩcokereria njuĩrĩ yake mũtwe ona gwakorwo maũndũ mangĩ matirĩ macenjia nĩ njĩraga Ngai nĩ thengio ũguo onokorwo ndũrĩ hihi na history nene ya kũheana tondũ akĩrĩ no ũheirwo rĩ nĩ ũtungatĩte Isaac na njĩra nene no kona Ngai agĩka maũndũ manene
akengwire na niguo njiraga andu no ko tai na kindu ya kuheana na thaici twi haha no gutungata na mahoya ni kindu gia bata muno makiri twana ugeni ndie ndaheana ni hoeire andu na ngona Ngai agicenjia miturire yao because that's the most important. Tondu ona riu ni ndaika ino ni ndacokeria Ngai ngatho ni undu wa Isaac gwitira tondu mwiroreri video ya mbere ungimiririkana uria Isaac ahanaga mataringi uguo maraitika haha binda-ini aitagiriria haha maru-ini ndaika ino maraitika haha githuri-ini na ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu Isaac mwiroreri ungiririkana ona uthio wa Isaac nduonekaga no video ya ira ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu ndiracokire ndiramicokera Isaac ni athiite na mbere wega na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa uhoro ucio yeah. Okay so Orosho no mwega muno makiria niguo na ndikaide mwire wega ati mundu wothe uheanaga ndagaga uri andu me haha mundu wothe muheani ndagaga niguo mundu wothe witikagira kuruta kindu giake agaikia handu ataramenya gigacoka atia mundu andu manaheana magatigwo watari ona niguo ni ni njui uguo so Jini aliga akivarodhi huku weka arati utakuwa live lakini juu nimeamka nikawapata live acha niangalie M-Pesa balance. Angalia M-Pesa balance Virginia. Aligia angalia M-Pesa balance. Haya magana matano tutumiro ni Jacqueline Mwangi girigiri na matano kuma kuri Lucia Gedenji Hansen. God bless you so much. Asanteni. Here ni kenyua God bless you 500 nito cia mukira na thaici uguo twina ngiri 111,000 ili kiti gutukinyira 111,232 tudite wega biyo yes ndugithiete wega muno wakiria so kejogere namba haha na wewe na ngiri 5 nikio mwitu taitwo na mundu wa ngiri 5 biha na we na ngiri 5 mano twende gukuona ma mano twende tutingithura gukuona wewe na ngiri 5 wewe na ngiri 10 tamaka tutingithura gukuona na menya reke ngwire ni ndeiguithika hahe na mundu ungituhe ngiri 5 no ngiatuhe ngiri 10 otha ici haha ni ndirona he mundu Ngai ahotithitie akamuhe ngiri icio 5 no ngiri 10 na ni haha na ni areka mathabu akariguo riu mari no egutuma nona we uragiika oguo we ndireigua we ni uragiika kaundu kehoka igua biu we na ithana no urathi ringi gucikira hare urathi gwikira pini wacoka thutha na kana ukahinya cancel utekumenya coka ho niguo ndirikagwo muno tiga wone ni ndirikagwo muno tiga wone he mundu wi haha na biu eno hoti wa kuheana ngiri 5 no arathimirwo guo ai karigwo riu mari alafu riu ucoke guthia atia tamaka we niwe twetereire tu ndiramenya wi haha ke kwanja nguhe namba ya thimu we 0723 910 582 niwe ndirahe riu we wina ngiri 10 we wina ngiri 5 we wina matano we wina ngiri 2 we wina ngiri riu we niwe ndirahe namba 0723 910 582 ndukanae guconoka kiria Ngai akuhete kiu Ngai akuhete nikio akuhete nikio uraigwa biu ni ukwirutira nakio tuhe mundu gwitwo Alice Mugwero neto macirigi mwana mere Ngai na ira aratumite Alice Mugwero thengio muno makiri ati ona tugiguteithagia no igwa ni ukuhotwo nae kuongerera muthenya wa umuthi nigetha wibaibie kiondo gitu ni ndiramenya hena andu me haha makwamite haha na ngiri 5 na ngiri 10 manjindure uguo magoiga baruthia bohorere hanini nike mathabu ma wira wakwa ndikaneane baida niguo ndio ndiramenya Elizabeth Gikugi no atu maciringi 300 God bless you so much murathime muno thengio muno na Ngai akurathime sorry 0723 910 582 0723 910 582 0723 910 582 0723 910 582 iyo niyo namba kuruta Hiram Njoroge Kamau wewe haha na Ngai ne kuhotithĩtie ona kuongerera ona we utumite tutirakugiria kuongerera ona reme gutumite mbere ona reme ratumite ira wino hoti wa korwo kiongerera ongerera tu
wina hoti ucio wa 5,000 ngiri icio igiri ngiri 10 nicio tubataire nicio twetereire haha na Ngai witu ni egukurathima yes so twihoke ithaka ni ekuhona na kuri andu aria matarari kuo muthenya wa ira no mahuterie hanini o magitumaga oro wa Isaac. Okay, Isaac no ni arenderea wega. Isaac ndari na uru, ni turona progress yake no irathie wega, tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa undu ucio tondu Isaac change ire nayo ni yambitie kuinamuka, mugongo ni urerunga ona mutwe ni urerunga, na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa uhoro ucio tondu irani ni ona ndira acceptagia ati no akorwo ni ekwirunga uguo tondu ira ni arari na big change na kuma ira ona ni akoretwe mwega fiu na ngacokeria Ngai ngatho. Undu ucio barothi ni uratumire nyambe ndicirie kaundu kamwe. Mundu warorete Isaac video ya mbere na mwiciririo wa umundu ringi ni mundu ni arigagwo Isaac ringi ona kurio mahoya ekumirira ha guthia atia ringi mundu wakirite uguo akamba akamaka ni undu wa muturire wa Isaac angirora video ya ira no nene mani kuri Ngai matune tondu undu ucio ni uratumire ngie na kumiriria kuingi muno na ndiragia na mwihoko ati Isaac muthenya wa mithenya ni akokira na maguru ni agathie na ni akona na ni akaria na ni akaigua na ngera Ngai ni thengio. Amen. Thank you so much. Stanley Macharia ri eroria niki tura contribute Stanley Macharia twi haha muthenya ira turari haha gwetha mbia cia mundu gwitwo ndagitari wa Isaac cia mwaka uyu wothe na ni turonire ciringi 182 cia mwaka uyu wothe ta uguo tu ni tondu ni tukuigira family ino ya Hiram na Isaac kabiacara kauri turoiga tuguceto na biacara ya Cerial turoiga wina 200,000 ri ungiremwo ni kuiga biacara ya Cerial ni guthie kiongagirira yo enyewe tisi tukuhete 200,000 ri ikohota guguteithia na muthenya wa ira turakiamba kuri izi cia Isaac na turakira andu mathie na mbere na contribute cia Cerial ngioka ndakora 85 iria andu mara contribute ndamutiga na nicio turakiongerera na thaa ici uguo turauga nitukithiangite kuma ria twakiingira haha na nikio turaheana namba mundu gwitwo Stanley Macharia family ndo tingimitiga uguo tondu matiari na uhoro wa kumaheaga income kana kanyamu gakuria na gakunywa na nikio turenda kuheana na batha ici we woka nigetha ukorwo gitwikiria kanyamu tutiregete onaki onoko no 5,000 kana 10,000 kana 20,000 kana 2,000 kana 2 kiria Ngai witu gukuhotithia nikio gutuhe we mwiroreri nigetha tuhote kuibaibia kiondo gitu tukinye 200,000 na nigetha family ino ikorwo ikigunika na ona we ugukora video ino tuima live thie na mbere na guikia gwikinya rucio tugakorwo tuhitete target itu na Ngai witu ni kumurathima muno makiria ari zinjeri mugwero gwetire tene muno makiria ni ikinyire gwetire tene mere ndungu 150 ni cia tukinyira ane muciri thengio ni kuongerera ciringi 300 Ngai witu akurathime na no tugithiete wega mahe namba yako ya thimu ni 0723 910 582 0723 910 582 0723 910 582 0723 910 582 0723 910 582 gahuthira na beo horo ucio ni gukorwo rikitie gukinya na Ngai ni kumurathima muno makiria na ari tukiume haha tukinyitie at least tungiuma haha tuonete na ari gabote umuthenya wa muthe nigetha icio ingi tugwitiga ici cigithie na mbere na gutumwo na hari bote ni tukihotete kuona cigana thaa ici tuonete 15 plus 10 icio ni 25 gututigia kindu 15,000 tuhitiga target ka tondu tuka turiacerera muno makiria nyumite ndoima kundu kuraihu muno by the way tondu ima live kwa Reverend Kevas ni namba gucoka na mucii gwenda ikakara kajamu ini ni kwa boedi na nikio ndioni
manjikiria icio ngiri 15 tuhitiga target ko muthi icio ingĩ tutiga ingĩ tumwe by rũciũ nĩ njũĩ nĩ igakorwo ikinyĩte na Ngai wa muone kumũrathima mũno makĩria. Amen. Tũrĩ nyume haha ndĩna ngiri icio 40 ona ndigũbatara nyingĩ icio ingĩ nĩ igũthiĩ na mbere na gũtũmwo. So angĩkorwo wĩ hau na no wende tũhiti ngiri icio 40 thaa ici ũguo twĩna ngiri 25 so tũtigia ngiri 15 peke yake. So angĩkorwo wĩ hau rĩ ndũgĩtũikĩrie kanyamũ please tũkĩhota kũhiti na ihenya. Angĩkorwo wĩna ngiri 10 angĩkorwo wĩna ithatũ tũhũthahũthĩrie ithabu rĩrĩ tũhũthahũthĩrie na ihenya. Angĩkorwo nĩ ũigwĩte kana ũheane 10 rĩu kana kĩng'ori kĩu I mean ngiri icio 5 kana ithatũ kana 4 nĩ ikũimbaimbia ngiri icio 15 tũcihiti na ihenya ngakome tondũ mathaa macio no mathiu ona no kũgeria we tondũ gĩthaa kĩu rĩ ona inyuĩ mũtigĩkorwo toro. No barothi nĩ ũgeragia mũno ona ũhoro ũcio waku nĩ ũratũma rĩngĩ ona ndeke noguo njikarĩte haha nĩ ndĩreciria ũhoro ũcio kwĩrutĩra kũu nake Ngai witũ arĩ kũhingũragĩra mĩrango yaku yothe tondũ ti andũ aingĩ mena ngoro ta ĩyo wĩnayo barothi. Na barothi wĩ mũndũ wa bata mũno tondũ ti kawaida ya mũndũ atĩ gũkorwo thaa ici na watara hakunĩha harĩa ũrĩthiĩ na family yaku harĩa ĩrĩ. Ngai witũ arokũrathimaga hamwe na family yaku na kũhingũragĩre mĩrango yaku yothe. Na ũngĩkagĩa na ibata tu ũkaire Ngai tu mwĩre aririkane kaũndũ kamwe Ngai agakũririkana 100%. Amen. Good. So tũruta nginya ũtukũ ũyũ tondũ nĩ ũhotekekaga na Ngai witũ ndeyagĩtie na kĩrĩa gĩtũmaga by the way muone ngĩthiĩ mathaa maya mothe kũgeria kũbalance tondũ rũciũ no ndĩ gwa Virginia na rũciinĩ tũrokanagĩra na Pastor Garoia na no nginya ngorwo nginyĩte gĩthaa kĩrĩa tũrokanagĩra hwainĩ ningĩ ndĩ gwa Virginia gũkorwo ndinoka gũkũ ũguo ndĩga nginya kuoya ũtukũ no ngũka tondũ ndirĩ na option. Angĩkorwo wĩ hau na wĩna ngiri 20 na no ũhote gũtũhũthĩria mũrigo ũyũ tũikĩrie cie 20 na ndũkaigue hinya tondũ Ngai nĩ akũhete na nĩ egũkũhe na makĩria. Nitatuma 5k through Power Pay atazipokea kesho asubuhi. God bless you so much. Ngai tũkũrathima mũno makĩria. Shiko here looking good. Thank you so much Freshia Hutchinson. The Muriuki family. Barothi ũkomaga thaa cigana niĩ ta makonania ndirĩ mathaa ma gũkoma tondũ ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩ rĩu ona ingiuga ngoma thaa cigana taguo hĩndĩ ndĩrakomete thaa 10:30 tukũ thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio ndĩrakomire thaa 3:30 thaa 10:30 cia ũtukũ. At least ira ndĩrageria gũkoma tene ndakomire thaa 8:35 atĩ ndakomire tene tũndoima haha hwainĩ rĩ ndĩrathire haha Memburi kĩbarũa ndĩracoka ndĩrathiĩ Rũirũ kũrĩa kwa kambuni ya Golden Dream na ndĩrakĩinũkire ndĩ mũcerere mũno no niĩ ndimakaga nĩ toro. Ũhoro wa toro rĩ niĩ maũndũ macio no matimakagia niĩ ndimakaga nĩ toro. So andũ a Ngai mũtiratũma kĩndũ mau ngũkĩra mũtirenda ngome tene ũmũthĩ narĩ mũtumia wakwa nyone mbere ya thaa 7 na nĩ werorete nĩguo agĩkena mũno nyonete mbere ya thaa 7 no athiĩ anjĩrĩte rĩu koma to nginya ũrĩa koma at least nona so ndikĩrĩ kanyamũ ĩtĩkĩrai tũrĩ andũ 129 tũrerorera andũ a 129 nĩ mũno atũme 200 ndĩna ma no cihinge 129 mangĩtũma mũndũ 200 rĩ tige nguonie na rĩngĩ hakorwo no mũkũigua thaa tũme 5 na 2 rĩ ũhoro ũcio wathira tige nguona 129 rĩ times 200 rĩ ũga ngiri 25 tũkorwo tũhingĩtie cito 15 ĩni mũtindũmĩre 200 nyinũke andũ a Ngai mũtumia wakwa Ngai mena kamũigire ndakainũkĩra othe nĩguo tikĩrĩ Kenya mũndũ wa Ngai tikĩrĩ no kwa nĩ very tũtirihie ũhoro ũyũ nĩgetha at least ngĩhota kũinũka sawa thaa ici ũguo twĩna ngiri 1 way tũcoka wongererie ithatũ twĩna ngiri 1 way almost 112,000 so tũhe namba ya thimũ namba ya thimũ nĩ 0723 910 582 0723 910 582
ĩkũruta Hiram Njoroge Kamau. Wow. Eni Morinja uvimwa kejiguira tha. Morini agua muraga. Akawa wabebe kugua ndoiga agua murwo. Riu akiongerera 300. Ngai amurathime. Akiona agua muke tondu niona riu uyu uri arorete kurara kwene uyu. Kuringana uria arathie. Ako mutikwenda ndare kwene. Igiria ikindu please. Igiya. Iki namba-ini ya 0723 910 582 0723 910 582. Hiram Njoroge Kamau 0723 910 582. Freshanji farodhi si urale kwa Hiram. Wewe wacha hiyo man. Freshanji hizo ndio aonyongerere ngiri na njui winayo uranjira ati ndare kwene. Na family. Ndamarezi wa Ngũyũga ndigũkoma kwene netũma ngiri 2 thengio. Mase Mugai farodhi nĩ ngũtũma ngiri thimũ ndĩrĩ mwaki no itikurara nĩ gũtũma ngiri. Thengio mũno makĩria no ndikurara kwene kũringana na ũrĩa nguonete. So na bade muikirie hau mai niguo jeteire mutume andu 130 nindi yakimenya buri chazi ni ugutumite mathai hatu ndame ni ugutumite miri ndungu ndi ame no atumai na rengi othe ndiragweta haha no riri ni ngukirara kwene riu shwari ni mwenda ndare kwene riu mutieke ate nigetha undu ucio ukorwo uri mwega ni Stan rima ciria kiuga ndingikoma kwene no menya ni hindi ukona ndikumenya niki gikuo netuma ngiri na 500. Ngai amurathime muno. Ni gukena hau ni hega. Ni eka wega we. Amurathime muno makiria. O tuthiete wega. Yes, no tuthiete wega muno. Agnes Muraga tumetuma. Ziko wapi? Ziko wapi? Ongezea. Unajua umetuma lakini ndarara kwenyewe. Ongerera tu my sister. Ni Ngai ni amurathimite muno na no iguthie na mbere na kumurathima. Yes. So no tuthiete wega. Oh yes. Uguo mwena wakwa ndina ciringi 5,000 na kuo gwaku twina ciringi 111 uguo twina 116 tuthiete wega na 116 Lora Grasmina ni ongerera ciringi 300. God bless you so much. Kana badege kerire hauma we ndigikirire ati Teresa Titi raiga farodhi ukilala kwa wenyewe utachapo na sweet yangu nitatuma kesho asubuhi na ndio kile megutoma by the way uguo kuri megutoma utuko kuri makarokia no nginya tuhiti target ndiramurekereria Douglas ni ciakinya thengiu muno Ngai tukurathime. Thank you so much. 5 plus 1 that is 6 uguo 15 plus 15 30 uguo 30 ni kuga twatigia ciringi 9,000 tuhitiga target kau ka umuthi tondu kuma gucerere muno makiria ciringi 9,000 nicio njeteire andu Ngai Ruthi Kariuki ni ongerera 300. GV Extreme reke tutie kwariria ndeto icio muthi cia siblings hau ni tukariria muthenya ungi unjitekerie tu nigetha tuhote kurikiria ga fan drive ga kanini twinako oro cio ni turiwaria muthenya ungi please na unjitekerie tuge uguo nigetha twabe tukirikie akaundu gaka gagituikarire muthenya wa umuthi oro cio ni gukorwo uri mwega. Yes, so 0723 910 582 0723 910 582 atigia 9,000 tuhitiga target kau. All right. All right. Thank you muno Knighthood Gaming, asante sana riga ucio ni wa kure gwa fupisha ni na ugani gutuma ciringi 1,000. Thank you muno makiria Knighthood Gaming tukumiamukira na ngatho muno makiria ndikana woretwo James Gitao ndio ni ukujira kana niwe. Thank you so much tondu James Gitao nyambure ndo na ciringi 1,000 yakimenya kana ni woretwo Knighthood Gaming wehoka reke muona acha
Harĩ ũngĩ ũhinyĩrĩrĩkĩire. No nĩ mũhũnu tiguo. Harĩ nĩ rĩu ndetigithia kinya toro nĩ nginyaga harĩa. Ũrĩa ũngĩ nĩ ebangire. Ũcio ebangire tene. Ethĩ ng'eni. Tathiĩte wega mũno makĩria. Alright, kuna mwenye zangu kuna mwenye utuma kutoka Kenya, mimi niko Saudi. Nĩcigĩũkia thengiũ mũno makĩria. We hapana my woman. My woman. We mimi si huyo. Mimi si James Getao, James Getao ako kando, James Getao barikiwa basi kivyako. Tusipatie hizo baraka mtu mwingine. James Getao, thank you so much. God bless you. 1K received. It would give me energy. Hapana my woman, na usinitaje jina. Alright, sawa sawa. Sasa na nitajua unaitwa nani. Si unigeniambia unaitwa nani ndio nisikutaje. Anyway, alright, sawa sawa. Okay, nitũgwĩciona ciguo ũko haha na ngũkiuga ciakĩingĩra. Guo nĩ kuga tũgũtigĩtie ngiri kenda. Tũtigia ngiri nyanya. Ĩni, nĩ andũ aigana? Haha hena andũ mangĩona ngiri 8. Tũtirihie ũhoro ũcio. Hena andũ me haha mangĩona ngiri ona okorwo nĩ megũtũmĩte matũikĩrie tũtirihie ũhoro ũcio. Wĩ haha na no wone ngiri gatagatĩ ka andũ eo me haha othe wĩho na no wone ngiri, tũikĩrie please, tũhingie ũhoro ũcio. 0723 910 582 0723 910 582. Angĩkorwo wĩ hana no wone ngiri tũikĩrie gatũtirihie ũhoro ũyũ, na Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima na gwĩke maũndũ mega. Yes. Ngucie kanyamũ ngũnengeretwo haha. Nĩ kũrega thiĩ. Karĩ oho? Yakĩigua keho no kaĩ gatirauma. Kendaga kwagagio. Na maĩ. Gakahũrahũrithio ũguo kahũne. Gakona-inĩ. Ĩni. Gahũrahũrithĩria gakona-inĩ. Nĩguo. Ndamahe namba ya thimũ nĩgetha mũndũ ũraigua na ngiri ĩyo ndagweta rĩu. Tũingĩrie tũhingie ũhoro. Namba ya thimũ nĩ 0723 910 582. Again? 0723 910 582. Ĩkũruta Hiram Njoroge Kamau. Hiram Njoroge Kamau. Na Ngai witũ nĩ egũkũrathima wona weka ũguo. Nĩkĩ andũ a Ngai. Ũrũmire ũtaho mũkweli rara tu huko. Ndio magadi makagĩa nĩ toro. Ngĩruta wĩra wa Ngai rĩ. Nĩguo. Ndimakagĩa nĩ toro. Nĩguo. Nĩguo atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ andũ aya mwĩ haha 127. Yani mwena gũthiĩ mũndũ wĩna ngiri haha. Andũ 135. Ngiri please. Abeca zare zimwena na Ivasha nĩ ũhorithia karedio karĩa gaku. By the way nĩ ndamũiguaga. Akona karedio rĩrĩ ga Facebook. Akwa shabiki mũnene no nĩ arĩ karedio gake akagia. Hĩndĩ ya mũkũria online na debate ngĩndĩrambĩte gũtheka. Debate yararĩ nayo rĩ na andũ arĩa marahũraga thimũ rĩ ngwĩre Ngai o Ngai woma nginya ndiaririe kũu tondũ ingĩaririe kũrĩ andũ mangĩanjũrire bũrũri nĩkĩũrega kũu tũikaraga behind the scene tũkirĩte ta kuga mbeca. Yes, njetereire ngiri icio maũi nĩkĩ andũ tiratũma ngiri nĩcio njetereire kana mũgĩtũme basi 5 tukiuge andũ 18 matume mũndũ 5 kana andũ 9 magĩtũma mũndũ ngiri ĩyo ti hega. Mũnengere namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0723 ndona ĩtĩkio ti hau 910 582. 0723 910 582. Ĩkũruta Hiram Njoroge Kamau. Na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima wona mweka ũguo. Ĩragucia patiko nĩkĩ na niĩ ndĩranyitirĩ. Yuma expired. Aca. Ĩgĩkorwo expired. Hiram was my neighbor na Ivasha Kinamba. Kietagwo James. Arethwo James. Arĩ neighbor wake kũrĩa Kinamba. We James
thengiũ mũno na ngera Ngai witũ akũrathime mũno no ndinakĩmenya nĩ James ũrĩkũ. Mbica zarĩ nĩ ahoririe karendio nĩguo aroiga karendio rĩ nĩ agathimire nĩguo wega kalikazima yes kwagĩrĩire ũguo. Atĩrĩrĩ I will send 10k kesho through MoneyGram. Joyce Mwangi. God bless you Joyce Mwangi. Atatuma 10k tomorrow. Asante sana and God bless you. Amen. All right, thank you muno makĩria. Hey, naigua wega ndahorera. Arĩge kũrĩ Atlanta, Georgia. Ũtiga kũmũcaria kĩnamba. Ni gwĩciria kĩnamba. Atlanta, Georgia. Na wĩ Murera, Georgia. Ndĩ Murera. Wĩna bairũ cia James Ngũrũ. Ndakũrĩte rĩu no Atlanta, Georgia. Njerũ nĩ ahumbu. Mũndũ ũrapuraga green card haha anjĩra gatagatĩ ga Florida, California and Atlanta, Georgia nĩkũ kwega ndĩmwerĩre. Rĩu wamwĩrĩire kũ? Niĩ nĩkũ njũĩ. Ngĩranĩra kũ atĩ rĩu ũroria ngwĩre ingiuga kũ kwa James. Atlanta, Georgia. Niĩ njũĩ irathĩro kana ithũĩro kana by the way ona tondũ ndĩrauga ũguo rĩ ndingĩkwĩra nĩ bũrũri ũrĩkũ. Kaba kwaria ma. US. Ĩyo nĩ state ya US. Alabama, California. Nĩkũ kũngĩ ndĩraiguire anga kũretwo. Massachusetts. Ũguo. We, Harothi. Aza wĩkũmete. Tiga we, nginya kwĩ andũ beku matirĩ mahota kũ. Ati marĩtwo Massachusetts. Ũguo. Massachusetts. Haya mwisho X yoima kũ. Tauga ũguo. Acokera rĩngĩ. Barothi. Apotige cokera rĩmwe tu. Igociko aragĩthinda harĩa arongũmũnengera maikrofoni gĩtingiuma. Acokera Hiram. Massachusetts. Massachusetts. We. Eka jamu getagwo tsetse fries. Tsetse. Na ndĩraria ũguo tũramĩki joke mũgĩtũmaga nĩ ndĩrahopu. Tũramĩki joke ũguo ũgĩtũmaga ta mahe namba matũmage tũkĩjokaga. Namba ya thimũ nĩ 072. Igua rĩu nĩ ndahĩngĩcwo atĩ Massachusetts ĩkũrĩa Boston. Massachusetts ti state ningĩ. Gũkũ US nĩkuo no gũkũhĩngĩce. Kai kũingĩ atĩa. Maroka igua mũndũ agĩkwĩra Alabama Gai state. Alabama ithe ti state. Maũndũ marinda. Barothi no ũngĩnjũria mabũrũri ma nakũu. No igua Alabama ĩ California. By the way nĩ ngĩigua ũguo. Gai. Na he namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0723 910 582. Sara Raymond agũthekereire mũno we. Tikwenda. Regethai aiga Massachusetts nĩguo oiga. Massachusetts. Hapana ndinauga ũguo. Mũkũigua na mathai hatu. Sasa nĩ mwaga kaihira muheire Barothi expired juice. Ĩroima other particle. Ũragucia na hinya nĩkĩ Barothi ũragucia na hinya Ngai kamũraigua. Nĩwarĩ kĩ ũranyua Barothi. Woi, Alice Mũkami nĩongerera 500. Ngai amũrathime. Lilia nĩ Kariuki nĩongerera 1000. Ngai amũrathime mũno. Post Office Savings Bank 1000. 1500 from Lucia Githĩnji Hansen. And no tuthiĩte wega mũno makĩria. Nĩguo. Yes, ũguo rĩ. Mũno anga nĩ expired andũ ake. Mũkũrorete expired date tiganye. Mũthenya maicana. Mũthenya mweri 14. Ali expire mweri 14. Mweri 14. Aya we. Nĩ rũciũ. Tiga kuuga ũguo. Nĩ rĩoria kĩũria kĩu nĩ mũndũ.
Ndio kuthita kamugate kenda kwa nothi acoka ngoria atiriri aya ukiga mundu akwira ringi ari expire mweri 12 ukiga kwira mweri 12 ni Saturday ninde ndaria mugate uhana irari ara Saturday ninde ndaria mugate uhana uguo ni aiguire atia sama muthenya uyu ngire onie njugi yarigwa atiriri nyamu ya na tu tigiri ari niki kiragiria iri uke yothe kana patiko tukuhuputi thuku ati warothi arwaririo nini by the way ona ni kuinekereria anyway riu tweko andu a Ngai twatigia 5,000 niguo twatigia 5,000 twatigia 5,000 ne twarwo 10,000 yes no icio ni cia kuiganithia icio ti cia haha icio ti cia target yo muthi icio cigatumwo na MoneyGram ogwe igocutia aria mekuona video ino twakoma makongerera na hau uguo nigetha cihore hari kinya 200 tiguo yani so hau ithiti hega icio mureke ciongererwo na hau for now twambe tuhiti target itu haha mahe namba ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0723 910 582 0723 910 582 wow ikuruta Hiram Njoroge Kamau okay Lilian ni ikinyire Lilian kai isikinyire tena muno makiria thengi ndakugweta mere wa Njiro thengi njira cio kana Post Bank I'm gonna check right now ni andu maramakariria nguinuka tamakariria ndimakaga kuinuka ni ndikoragwo ngimaka ndikoragwo na wasiwasi sikuangi na wasiwasi mimi na kuhome sikuangi na niguo mere wa Njiro ndamuonire guku ndamurore mere wa Njiro niki itarakuona Jehova mere wa Njiro mere wa Njiro mere wa Njiro mere wa Njiro ni ndirakuona mura Njiro kada higiria da cigana mere wa Njiro watu wake Dede mere wa Njiro ri today 12:48 am 12:48 na ciona ori kai niki itaraciona kan tu M-Pesa Post Bank maana baadhi namba ya thimu ni 0723 910 582 0723 910 582 irute Hiram Njoroge Kamau na weka uguo Ngai witu ni gukurathima muno makiria na kuhingurire mirango yaku yothe gwicimire wa Njiro ri nici cioka ciandikite Post Office Savings Bank ya niwe yo mere wa Njiro ni ciakinya thank you ngurigirwo atirika kurathia cio Knighthood Gaming tuhithireire muno thank you anyway there unavuta na nguvu sana ama nikauji Hiram nimekutumia friend request kwa Facebook accept Fresha Hutchinson wewe tekia hiyo una accept ja nguvu upende usipende barothi atudure wathie murimo nguthie murimo mbere yaku ngoka ngwire uria kuhana ucio ni Alice mugweru maheni ni thiete maitha maingi murimo we ni thiete nginya China nginya Vietnam yani tugitwaritwo ni DJ Afro maita maingi muno Niko TV kana tunakuja kutoka moja kwa moja hadi Vietnam tunathie by the way nitoleto Vietnam Guangzhou ule China ngakondo gutagwa ngando kule US ni duekanete no kwanja kule US ni kwa Afro watu iraga ati kwina US retired na Washington special commando no makoro kaingi US twaritwo muno nginya Israel njira ndithiete kuu atia Monica Wairishi ndagiukirire guko ni bamwete ndithiete ati na igwire irangiuga Afro watu twarite muno maita maingi muno mundu utathiete ne kwenda ati unatupa Hiram ati ona ni wora nasa ni gwiciria uhoro ucio
Uria mundu angigithie ku. Knighthood itamenya ritwa riaku ndingimenya niwe. Manjira tu witagwo atia tondu kunjira ndikumenya. Njira tu haha unjira tu ritwa riaku no ona ndaga kugweta ri. This ni gukonde cionete njihuteri ritwa riaku. For the get visa in hand and America will come for you. By the way nguoya visa. By the way. Na ndi ari tono ambuyu anjihia ngahuthi uhoro ucio. To tariu aumaga athiaga vacation US. Azianira ucio US titarucini ahiuka kenda nĩ ta hake mende anjĩria amagire mũno kũigua atĩ ndirĩ passport athekereire kana visa rĩu rĩ tarĩu ingĩoire athiĩ kũ Mombatha ko Mombatha ndirĩ ndathiri nginya nginya Tanzania mũndũ athiaga na visa mũndũ macio nimenyanagia sijui hizo vitu. Yes, so Ngai no mwĩhokeku gĩthuone gũkũ Knighthood Gaming madirona kĩo ta kĩu haha. Knighthood Gaming akĩcioni kaĩ andũ marenda tũrĩe story na matiratũma we the Muriuki family maratwĩra atĩrĩrĩ ũka gũkũ Arizona, it's very hot now, 46 degrees Celsius. Haya kene kuri nginya Arizona. Ni kũkũngĩ US. Nini njũĩ rĩrĩ kana Arizona ona California ona njũĩ gũkũ kwa Biden nĩ kwĩtagwo atĩa gũkũ kwa Biden gũkũ gũtinda ũkĩgwetwo kũrĩa kĩire kĩrĩa nĩ ndiũĩ gũkũ kwa TV nĩ ũtegete matũ gũkũ kwa Biden nĩ gwĩtagwo atĩa ti Texas kwa Bush nĩ Texas ndirikĩte kũririkanaga Texas kwa Bush nĩ Texas New York New York ugĩte ugeretie ma we New York US nginya Delaware ĩrĩ kũu no kũrĩa kwa gwĩtagwo atĩa gwĩtagwo rĩ nĩ karĩtwo kũrĩ karonga kũrĩa Biden aratindire magĩka inauguration kũu gwĩtagwo atĩa Washington DC igua Trump mũthuri ti Trump nĩ kũ by the way come visit us in Canada. I'll come Florence Juguma ajira nginya Philadelphia New Jersey Phyllis Washira ni mashia Washington DC Blessed Chicago Delaware Phyllis Washira Texas kwa Bush. Wow haya shegehana nĩ atũikĩrie ciringi ngiri Dorcas Kamunike ciringi mwana matatu igana rĩmwe kuma kũrĩ Mary Njeri mundu na tuthiĩte wega mũno makĩria. Haya rĩu twatigie hani tũrĩkie ũhoro ũcio rero tembee Jeddah kwanza upate passport bure. Jeddah nĩku Hiram oĩ Naivasha kĩnamba tukone kwagĩrwo passport nĩ wangĩra hambere gũthiĩ kuo nĩ kũria ati enda Iraq woga ice Iraq ndingĩthiĩ mĩaka-inĩ ya 2000 kwarĩ mbara kũu go njiguaga Iraq we nĩ kũigua niĩ nĩ kwĩyonera niĩ kĩribũri gũgĩeterera niĩ you can come to Boston, Massachusetts for vacation. Sikoni uretwo Massachusetts tũgathiĩ ndĩmwĩre wĩ kuo tũgathiĩ nawe Cerial gatigĩra ũ andũ a Ngai nĩ mũramenya nĩ biacara ya Cerial tũrethera mbia haha andũ aya tũramaigĩra biacara ya Cerial Hiram nĩ aroigire no ahotane nayo wega ta wega nĩguo tũroigire ũrĩa endagia mũcere ndengũ ici cia green kamande njũgũ karanga mũtu mbembe omena bicũri cindano na njũgũ mbaazi icio na minji nyũmũ na njahĩ ya icio ciothe kotha endagia kĩrĩa mboco na ĩmwe na mboco cihe mboco ndaiguire iretwo rero nginya thoroko Nyayo Kawairimũ menya thoroko ti mboco mĩgwĩte kando thoroko nĩ ndĩramĩmenya
Nĩ wacigũcanĩria na mĩthemba ya mboco. No mũthemba ũcio ikuhanagĩrĩria Endikara. ĩni no nĩ irugagwo athini ta mboco. Nyayo kairimo mwitamanie. Basi na kĩbamu na gĩturu. Nginya gĩturu nĩ ndakĩona. Basi mboco iho ndaihu. Ndarĩ mũrĩmi handũ. Unga ya uji zote. He mũtu wa heho wa mũgĩmbĩ anga mũkombi. Wambe ũmenye kũrĩa ũrĩgĩraga. Icio ciothe. Rĩu kaĩ nĩkĩo andũ a Ngai twĩ haha nĩkĩo mũrarigwo nĩkĩĩ twĩ haha ũtukũ thaa 7 cia ũtukũ Kenya. Ta imagine no ndĩinũka. Ngai na mũtirenda gũtũma mbia. Rĩu Malaysia nĩ story tũrari. Niĩ kũringana na ndĩramona Malaysia nĩ story tũraria. Reke tũrore rĩrĩ. Mũndũ ũrĩa nĩ atũma haha. Okay, let's see. Katuone message here. Oh, ndona message ya old remit. There you just check. Katurore mwari wa isa wito. 10 for 8. Washa tuone hapa. Ikaje ho kaziathie na kumurungu mwega. Kwa nini sizioni? Message ni ndakĩmĩona ya Western Union no mbeca ndirakĩona. Night Hood Gaming. Message ya kĩrĩa ya Dremit nĩ ndĩramĩona. Kĩndũ itarona nĩ message ya M-Pesa. I wonder why now. Buisil. Let me see. Hey, ndamaheaga namba Hiram kokirire. Namba yako ya thimũ nĩ 0723 910 582. 0723 910 582. Irute Hiram Njoroge Kamau. Yeah. Once again. 0723 910 582. Again. 0723 910 582. All right. Haya. Turenda andũ erĩ mekuongerera o andũ erĩ ũguo mongerere tũrĩkie ũhoro ũcio. Watu wawili peke yao mongerere na no akiuga kũrĩ magũgĩtũma ũtukũ angĩ magatũma rũciũ kĩroko na kũrĩ angĩ mekuona tũima live na mahote gũtũma. So nĩ njũĩ by rũciũ nocio na no igwa he ũngĩ weranĩra 10. Florence Ngumo nake nĩ ongerera 1000 haha. Ngai amũrathime mũno. Na nĩ barothi namba ĩyo yako nĩyo thimũ yako ya mbere. Ndirĩ ndagũra ĩngĩ. Na nĩ njokagĩria mũtumia wa gavana warĩ ho wa Nakuru County. Atagwo Lee Kenyanjui kana Lee Kenyanjui no ũrĩa wĩho. Kĩnũthia Mbũgua. Mũtumia wake? Mũtumia wake etagwo. Akũgũrĩra raini ya thimũ? Nĩwe wangũrĩire thimũ yako ya mbere. Ngai etagwo anga for me. For me yarĩ ya Kĩhoiti. Nĩyo yarĩ yako thimũ yako ya mbere. Rĩu wanjigua igua tarĩ story. Rĩu ndĩramenya rĩu kwanza ndĩyo. Nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Tũteithie andũ erĩ matũme watu wawili peke yao ũhoro ũcio twĩke atĩa tũtigokerie mwana. Andũ erĩ tu ĩno namba haha watu wawili. Mimi waje Farodhi, kesho kuna pesa nitatuma kwa simu yako ya Mr. Kahura. Ui nakuwa saa thimũ ciakwa cihũrĩte macihũrĩtie na mbia cia mĩgũnda nginya tauhe ngĩgĩrageri kuonoria ciarega. Nginya ndĩramaka. Thank you mũno Mĩrĩ wa Njirũ. Ndĩ ũkani text inbox yakwa nĩ gũkũhe namba yakwa nĩgetha ngwĩre namba ĩrĩa ĩngĩ ũngĩhũthĩra in case yo nĩ karega nĩ ũndũ wa limit cirathiĩ kĩnguaga na thimũ ici ĩgakorwo nĩ irerega kwĩka atĩ limit. Ũguo Mĩrĩ wa Njirũ andĩka namba ĩno, ona mũndũ ũgwĩtwo Joyce Mwangi andĩka namba ĩno. Nĩguonete ũkĩenda namba yakwa. Farodhi, please give me your number, I buy you lunch. Oya namba ĩno mũndũ ũgwĩtwo Joyce Mwangi. Chukua hii namba yangu. Oni inbox namba ĩyo Mĩrĩ nĩgetha ngakwĩra namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũnjĩkĩria mbia tondũ most likely
ĩrĩa ũngĩhũthĩra kana ĩrĩa heanaga nĩ kangathia we ũgoka inbox tu nigetha ũnjĩre please so that ngũhe alternative number ona gũtuĩka onacio no ngũheanĩte na ciatũmĩrwo no ngũhope nĩ igeka atĩ ndagũikĩria 0798008008 0798008008 ĩyo ti ya gũtũmĩra mũndũ gwĩtwo Mary ĩyo nĩ ũka inbox nigetha ngwĩre ĩrĩa ũkũhũthĩra no mũndũ gwĩtwo Joyce namba ĩyo ndagũikĩria no ũhũthĩre. Yes, Mase Mugai nimetuma zimefika. Angalia Mase Mugai ndona shilingi 1000 thengio muno makiria. Jenny Jogona ndona shilingi 1000 asante sana. Yes, Jeda derwe kule Saudia. Jeda ikoragwo kule Saudia. Kudiroka. We, guko sikuji. Jenny Jogona thengio gai tukurathime. Wina Mase Mugai. No tatumite kanyamu tutanahinga giathiri no utaikĩtie kanyamu yako nduikĩtie kĩatha ici kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo onakorwo no 200 ũkũhingĩrĩria onakorwo no 500 ũkũhingĩrĩria onakorwo no 1500 kana 2500 tuikĩrie yani David Mwangi akĩririkana ndagwĩkĩtie haikia 2500. God bless you so much yani thengio mũno makĩria no ũcio ũngĩ tũtuma atĩ tũhingĩrĩrie na biũ ndegũtũmĩte kamũira wanjikwa tũinĩire na tũhoithie yani wanjikwa tũinĩire Hiram ahoithie mũthĩ nĩ ũkũhoithia Hiram mũthĩ no nginya oye yani mũtihorere o hau watharĩ Hiram mũiraga mnamwonaga tu hivi Jane Waweru we are 150 go liking the rights asante Emmanuel nĩegũkĩra mũtakome andũ mehande ya maiguĩra ona mapo wegete ũguo nĩ toro tũtha ici makĩrota rĩa gatatũ tiga rĩa kerĩ rĩa gatatũ andũ marota rĩa gatatũ itarĩ ndakoma ndĩoni Bago leo kuga neguo na ihenya okay Jenny Macari nogera ciringi 2000 God bless you so much no ũcio ũngĩ ũraigua te mũhingĩrĩrie ma tũtikwenda gũkũhingĩrĩria nja tũtikwenda gũkũhingĩrĩria nja atĩ kana cikwahoithia tũkome ngwĩciria nĩ ciaigana tũtikwenda kũhingĩrĩria mũndũ ona ũmwe nja ona hanini. Yes, yani ndikwenda kuhingĩrĩria mũndũ tikwenda kuhingĩrĩria mũndũ all right yawa Mungu mwema leo sawa oh yes that's right Rocio kere mwega Igwe ithaka nake nĩ rĩu nĩ atĩrĩrĩ by the way andũ a Ngai twatigia 6,000 tũkinyie 50,000 cio mũthĩ otangĩrĩkia icio tũkinyie 50 tũhinge andũ aitũ ĩtĩkĩrai tũkinyie icio 50 peke yake tiguo tũkinyie icio 50 peke yake tũ nĩ tũcithongithia rĩ tondũ twacithongithia tũtigekinyie 50 peke yake ajiko no ũrahoithio coka haha gĩtĩ gĩaku kĩ haha ũrahoithia in meantime no wĩkĩre practice na hau hoka no flash ũgwĩkĩra ojoka ije play sisi tũkugaga then Wacera Shagero, I've sent 1k in a Chiakuruta by Equity, but I don't think you've got it. Just finige shira magana matano nĩ moka mũndũ gwĩtwo Wacera Shage Shagwo nĩ kũruta atĩa nĩgetha amenye igĩũka ĩtĩkĩrai kũruta please cikwathiĩ kuona nĩwe ũrahoithia Shiko Kiamo Oka no ũrahoithia kuja hapa so tugatiriri tuihuri ici ciatigara 6 nigetha tuhote gwika uri tiguo tungihuri ici 6 tukiri wega we ni ndingirara murera woi Miriani mie ndingitikira kurara murera hapana kibarothi hunichekesha Jeri wa ng'ang'a ugeraga ndikibole ithe ite ithigirai matukinye ici 6
ici ithathatũ ciatigara ke tũcingie tu nĩgetha at least ũmũthĩ tũkorwo tuonaga 50 no kondo tu kopio twambĩrĩria live stream ĩno kĩndũ thaa 7 kĩndũ around thaa hau thaa cigana around thaa 6 hau ũguo so nĩ tondũ nĩtũramenya thaa ici nĩ ũtukũ gũtikiuma na ũingĩ wa andũ no nĩ twageria mũno 50 twageria mũno makĩria na mũndũ harĩa aruta kĩndũ gĩcoke kĩngĩ he mbeca ndĩrerwo ciatũmwo haha Knighthood ndona message ya World Remit no mbeca ciaku itinaingĩra ndiramenya what's not happening ndona kĩndũ gĩgwĩtwo message yaku ya World Remit ako nĩyo ya 1026 no message ya M-Pesa ndĩraingĩra maybe no kohi-inĩ gũkĩingĩra Dennis Kathambi thengiũ 500 nĩ ciaingĩra God bless you so much ndĩra mũndũ aikie 5 icio ithathatũ irĩke by the way 500 nĩ mega nona icio 3000 cikũhinga na ihenya mũndũ wĩ haha rĩ ndero Hiram you are the pastor pray for the contributors please okay sawa nĩ gũkĩhoithia nĩ okay what is going on I was sleeping wacha kulala wewe bwana Mary Mwangi tũraigĩra Hiram na family yao Cerial Hiram na family yake nĩyo Njoroge Manuel na mũtumia wake nĩgetha mahote kwĩrera nĩgetha ona korwo nĩtwakĩmakĩire kanyũmba tondũ nĩkuo tũkĩrĩrĩ nĩgetha ithaka korwe chonjo na acio angĩ othe at least makorwo na kũndũ kai okay hemia ũtangĩhota kũhitha na kĩitha indo iria ingĩ mĩau ndĩrĩ handabu tondũ rĩrĩ atĩ ndĩ akũgwatia we nĩ toro niĩ nĩ ng'aragu na toro kata hope Knighthood gaming no koshi gakinya kĩroko Ngai nĩ gũteithia Damaris Njoroge Kĩamo nĩ ndũĩ atĩ Kĩamo mũragwĩte Kĩamo Kĩamo nĩ ndũĩ tatwĩre nĩ rĩtwa rĩa mwendwa waku rĩtwa rĩa mwendwa waku mwĩtanaga Kĩamo okay yangu nitatuma kesho na jina ni Hana Wanjiro M-Pesa asante sana Tabitha Karaoke Hana Wanjiro asante God bless you iki 5 na gatũrĩkie horo ũyũ manyinũke woi mũtumia wakwa nĩ ona ũru rĩu ũcio no ngwĩciria ti ũguo ndetana Nĩthe makandũraga na mabalance ma toro mũndũ gwĩtwo Monix Wairish tũra na mabalance matheri na ndiĩ ngaũrĩ harĩ tondũ rũciũ naigua no nginya njũkĩre tene tũra Pastor Garuia ndĩkĩrie gwa Virginia ũtukũ the Saturday ndoke site kũrĩa kwa Golden Dream kũrĩa matu ũkena nĩwe barothi tondũ ndũraruta wĩra ũyũ ũgĩkenia mũndũ wa thĩ nĩ Ngai na Ngai nĩwe ũgũkinyithanĩirie ihinda rĩu tondũ korwo ũraũruta na ũmũndũ can you imagine ona nĩ ũngĩanogire mũno akĩrĩ no rĩu tondũ Ngai witũ no gũtongoragia angĩkorwo ndĩra andũ marute mbeca nginya thaa 7 cia ũtukũ na makaruta can you imagine cia ũtukũ nĩ ũndũ ũcio nĩ wambaga nginya ũkamakia ani Njoroge nĩ ongerera ciringi 1000 thengiũ mũno makĩria so tũtikĩgĩa na andũ ta 3 kana 4 mekuongerera nĩgetha tũgĩtirihe tũgĩcikinyie 50 at least rũciũ rĩ icio ingĩ cigũtigara igũrũ kĩndũ 70 nĩ njũĩ nĩ megũkorwo macitũmĩte ũtukũ nĩ njũĩ nĩ megũtũma ũtukũ ĩni Susan Mwangi roiga 447 ndikana kwa 447 Caroline Wangaruro Mungu akubariki sana Farodhi asante hata mimi natuma 500 saa hii gine well thank you so much tuma saa hii Farodhi wewe ni wa nguvu sana ubariki Tabitha Karaoke thank you Grace Mwangi Farodhi utazidi kubarikiwa amen Teresha TT Farodhi nikirudi Kenya nitakutafuta tukule lunch pamoja wow Susan Mwangi roiga kwa 1147 aliga 1147 all right asante sana blessed shiko God will reward you asante Muigai Patrick you need a driver Farodhi by the way gomakie ndeka interview gĩcũngaga inyanya no mũndũ athiri abu hĩndĩ ĩyo gathimũ gakwa karĩra mama andũ a Ngai thimũ ĩno heanaga online ĩhũragwo rĩu no kũhe mũndũ hau gaba ũyũ no agire kuoya thimũ yakwa ĩhũragwo nĩngĩ mũno nginya ngaigua tha ngũtemba nĩngĩ mũno na rĩngĩ wĩna toro na maũndũ marĩa ngoragwo namo no Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe gũtirĩ ũremaga ũguo we itarĩ ndoera mũthenya waku no ũgũkĩa
irikorana ri moko Ningĩ mũno manjĩraga no nĩngeragia kũmera ma understand. Mathai hatu na riu nyumagurire nginya mathai hatu ina rie ndiramũgũrĩra mathai hatu yondekere maĩ riu yenga no twarithie rũciũ tondu ndatinda bara ndacoka ndaingĩra kwa Reverend Kevas nona thaa ici kũrĩa ndĩ. Hiram mathiaga kanitha kũ cokia kĩu ti gĩakwa niĩ ciakwa nĩ ndĩracokia tũbatiĩ gũthiĩ kwa Reverend Kevas. Atĩ mũbatiĩ nĩkĩ mwetereire rĩngĩ rĩrĩa twĩrĩgĩte rĩ rĩu rĩngĩ no tũthire na ngari ĩramenya kũu tũtiũĩ rĩu rĩngĩ nĩ tũthiaga tũkora njĩra ta last time akaigua nĩ gwĩtetera nĩ tuorĩte tondũ twakinyire igongona rĩambĩrĩirie na kũraihu. Mũtigũcoka kũra rĩngĩ. Judith Kenyũretwo maciringi 500 kuma kũrĩ Josephine Geshira, asante sana. Good. No tuthiĩte wega twatigia andũ angĩ ta 3 ũguo maikia kanyamũ 1000 na kĩndũ ũguo mũndũ 1000 tũhingie ũhoro ũcio. Hiram ajakupea sapa Faruthi hata maji wacha sapa. Hiram sauti wewe oye wewe wacha omba location ya church. Nzuri mwaka Hiram madharago hiyo madile kĩndũ Josephine usitaje Faruthi. All right. Bianca Rose Hiram, okay. Tabitha hapa ni 1216 Europe. Asante. Joy brother Mike kumbe Hiram anajua nyimbo za kibongo. Tiamo by Raivani. Mapenzi iko. Iko leo kuchoka giheja. Ungekwenda mwendo waku githino iki kingi. By the way, dalika na hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ na barai. Mama ngĩcũnga ndacũnga rĩ ndambire gũpaki ngari mũkĩra ngome ndagĩka 10 no menye kwanza ndoimaga gĩcagi handũ hetagwo rĩu ndakinyĩte handũ hetagwo Kandara ũrĩa twarĩ nake ngĩmwĩra Mercedes ngari ĩyo ndiratwara rĩngĩ ũreke nyambe paki ngari thutha wa kĩrori gĩkĩ ngome ndagĩka 10 ndakoma icio 10 nĩcikũnjigana ndĩkie thabarĩ wengi rĩu ndathiaga ndĩ toro no ndĩ bara thiĩte ngathi tũkore ngori ya kaĩga iria tũgitagĩra ngari thiĩte biũ no ndĩ toro nĩguo hihinya maguta sasa niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩu toro kana fatigue na ndarĩkia studio ndĩramba gũthiĩ vacation no nĩwona Faruthi wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ Ngai witũ tiwe ndereba nĩ Ngai maragwĩra tondũ hau niĩ rĩu ũrĩa twarĩ nake njĩra ũkiuma toro ngũrigagwo atĩrĩ thiĩ kĩnyita kĩbara no hĩndĩ ĩyo nĩguo ndetĩkĩrie toro nĩ mũru no ũmenye ndoimĩte na toro ũcio o gĩcagi na ngĩigua biũ ndaingĩra bara na toro no nginya ingĩinũkie tondũ ndiendete kũrara gĩcagi niĩ ngegwĩre ingĩgakinya Nairobi mugaga barabara kũraiha na gũtiarĩ ngari bara shida tupu. Mwanikorisha katafuta PA ama manager lazima nitafute ama dere nisijogoshi kada nane guito haja. Okay, all right. Hiram maki unajua kujitetea polepole ati unajua kujitetea polepole bila haraka. Ugai. Okay. Aya ndumuhe namba tũrĩkie ũhoro. Okay, namba ya thimũ nĩ 0723 910 582. Again 0723 910 582. All right. Irute Hiram Njoroge Kamau. Caroline wa Garura Hiram anajua kujitetea ati anapotea how? Kasi jega 10 wagĩrĩirwo nĩ gũtwara kĩgongona-inĩ Sunday ũgathiĩ kanitha. Ũhoro ũcio nĩ wako atĩa? Wakinya. Kwa nini wewe ni wa kwetu ni Githumu? Haja serious Githumu. Githumu rĩu nĩ gwitũ akĩrĩ hau Kangari. Githumu akĩrĩ makinya matarĩ. Githumu. Waithira shagere some states are worse than slums in Africa. Haja serious. Okay. Ni ati wa kũrĩa state ciothe ciĩ chonjo. Gũtirĩ handũ tangĩikara. Fira mwacha uchoyo ingia kitchen utafutie Faruthi maji na food. Faruthi kama kene tukalia rucio wahota kene tukalia by the way Mathai Hatu. Shall talk tomorrow. Faruthi barikiwa sana. I like the way you follow up with the people you support. Thank you. Asante.
Uthathiete gwitũ nĩ gĩturo wara gũthiĩ Monica wa Irish. Hey, serious? Okay, ũkũgerera na harĩa Jiris. All right. Good. Thursday tunaenda Kagari. Haya, serious Monica wa Irish. Kwani uko wapi wewe? Where are you? Wewe ni wapi wewe? Wewe ni wapi? Haya, twende andũ erĩ tu matũme tũhingie ũhoro. Watu wawili peke yao sasa. 2 people only. Tuhingie ũhoro ĩtiguo. Andũ erĩ peke yake. Andũ erĩ tu. Na alafu barothi rĩ. Tambo mahe namba ũtananjĩra. Andũ erĩ tu. Namba ya thimũ nĩ 0723 910 582. Njokera rĩngĩ. 0723 910 582. Aya, good. Andũ erĩ tu maikie kanyamũ, maikie 2,000 kana 5,000. Tũtirihe ũhoro ũcio. Ndore ndagĩka ĩmwe tu ũtananjĩra gũkũ njĩraga. Tuone tũtigĩtie kĩ. 859. Minus. Ona twatigia rĩ, twatigia 2,000 nĩkĩo ndĩiga andũ erĩ. Twatigia 2,000 peke yake. Just 2,000. 2,000 only. Andũ erĩ 2,000 only. 2,000 only. Cigana no ngũmwĩra 2,000 only. Haya, Felicia Hutchinson rĩ, kwao nĩ harĩa Sabasaba. Haya, Sabasaba. Thaba harĩa ũguo. Waima Sabasaba rĩ, ũthiaga handũ hetagwo Kaharati. Ũgathiĩ kũndũ magũaga. Gwĩtagwo Maragwa. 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 Njũĩ Maragwa. Gwĩtaga Maragwa. Nĩ njũĩ hau. Athiĩ Mũkũyũ Mũrang'a. No na hau mbere he handũ hetagwo rĩrĩ. He handũ na hau handũ hereri ĩkĩrĩte bara. Hetagwo ndaririkana. Nĩ hendagio indo nĩ andũ bara. Ndaririkana. Thiĩte Mũrang'a maita merĩ. Okay. Right. Monix wa Irish. No, ĩtagwo Monica wa Irimũ. Nĩ ndaciona ciagĩũka 5:30. Asante sana. God bless you. Susan Mwangi kaba ũngĩrĩ na driver tiwe kũrũgama barabara ũkome. Imani nĩ ngũbatara driver. No niĩ ndiĩkaga ndahota kwĩhoka mũndũ wangu. Nyonaga ta ngũgũithia. Kana gũtuĩka ma driver? Ndĩkũrĩha wega. Asa, wewe ũkũnjĩra na ndĩrathiĩ kahora. Njĩgũra nĩ ũkũndekia mũtaro. Ngakora nĩ ũkũng'aũra mũtaro. Kana twakora jamu. Ngũbuata ũire na nũrakĩona. Ate Jopra de maudhi yake si unipe kazi ya driver nikuwe na kuendesha badala ya polisi kuendesha na usingizi. Mshahara yote ile nitaridhika. Na leo ni ugo ujoka gia na dereva. Basi. Ugo ugia na dereva. Tuhonie family imwe. Ndio ndo weciria horo ucio by the way. Negotiation ni wagereire. Yes. Monica wa Irimũ ndũkĩndĩhagĩre ndereba. He mũndũ watũma ngiri thengio. Etagwo rĩrĩ. Etagwo nĩ ngũkwĩra. Etagwo Monica wa Ng'ang'a. Yes, ametuma ngiri imekuja. Yes, thank you Monica wa Ng'ang'a. My sister etagwo Jacinta wa Ng'ang'a. He mũndũ wetirwo rĩrĩ Cegehana. Enda kũrora mbeca ciake cigirie thaa cigana. Cigirie 12:57. Let me just confirm 12:57. 12:57. Okay. Good. Tabitha Mwangi matana maku ndakĩmona. Rĩu koguo rĩ. Mũndũ wetwo remember me. Anjĩra chukua huyo driver. We will pay monthly with no delay, please. Your life is precious. Remember me uka inbox ojire ugo njĩgetha njĩtĩkie we serious. Ngandĩka driver mũcoke. Na ndona wĩra wakwa mũingĩ wa gũteithania. Tioke njage kũmũrĩha. Nĩ ũgwati. We. Ĩni cikũrie ndakahoithie kana athire ku. Manĩtaguo ndũhĩtĩtie. Sikũgataro ndake. Ndũhĩtĩtie. Thaa ici nĩ kũrota ararota.
amenyire haha mũroiga hoithie niĩ na rĩa mũico ndahoithĩtie ndĩ gĩcagi na matiarĩ serious nĩ our father Kenga Kome kana the grace remember me Gora inbox so ukifungua studios nilikwambia nitatuma vikombe za bazoo. Wow! Vikombe na kuri andu ingi manjirire henya ni mundu akinjiria microphone ungihe nginya mundu unjirire kamera ndikwikana serious nya ni ungiiga ni ekuneana mugeka unginie kuruta ngaki ona kiria mundu ekuona is okay, is all right. Remember me who agrees mimi niko ndani hapo kwa kulipa dereva. Thank you so much, remember me. Thank you. Monica Irishoga, yes tutalipa. Asante sana. Joyce Mwangi, how are you? May God surprise you, man. Asante sana. Desi nito hiti agatageti ka 50 gito fatara for now. So icio ne kuga cioka riri. Thaicio gwa cioka ngiri 135. Gwatigia ngiri ki 65. Nacio mera nĩ irarĩ gwikinya kiroko acigako ciĩ ngiri 65 ugututhie na mbere na gutuma nigetha bairo cio kiroko tukote 200k cia Isaac nĩ turonie 182 nigetha tuhote gwika atia tuhote kuiga biacara iyo ya Cerial family ino ndikanage tuthie tumirathimithĩrie wĩra ũcio harĩa tukamaigira tumeterie customer tuthie live na twire Ngai ndakananiarie customer hau na ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Caroline Wangarũriga, microphone mimi nikirudi home soon nitakutafutia. Thank you so much. Asante sana. Ira muno wa gukue niki aretigira kwata iteketie brother ndio iteketie hai vere nda mundu ramikinya kahora Sinyi mena haha sesi ni joke nyingire fara mihanye uguthukiite fara asa anyway haya tulikiria namba ya thimu na ukitie kirathimo. Namba yako ya thimu ni 0723 yes 910 582 yokira ringi 0723 yes 910 582 Kitie kirathimo. Okay. Ndamucokeria ngatho eroreri a Barothi wa Thayu TV ndimwire Ngai witu amurathime amuonekanagire hingo ciothe na ibatari yothe rire mungigabatara mwathie mbere ya Ngai witu akamuhingagirie igana kwa igana na mundu wothe ungikorwo agitwirorera ha na ringi wina ibatara ringi rira kuhinyiriria ngoro Ngai witu arotuika wa kurihingia na kuonekanire mahinda mari mothe na we ungikorwo ningi ni uratwirorera ha na nduraigwa wega kana ringi wina mathina mabataro ngurani Ngai witu arokuririkana na kiririkano kia magegania na kuhingurire mirango yothe na udungi Ngai witu atuike wa kurathima Barothi tondu Barothi ni muraika wa Ngai ni Ngai ararutira wira na wira o Barothi araruta Ngai witu arotuika wa kumurathima na ithuothe muri eroreria Barothi wa Thayu tutuike a kuhoyagira Barothi mahinda-ini maingi muno tondu muthuri o wira uria arutaga ti wira wa mundu wa gukuthi ungihota wira uyu na urutaga na ngoro imwe tondu we mwiroreri ni ukuririkana kuma kiambiriria haria twambaniriire na Barothi na haha turi onake tumuhoere kirathimo kiria kiumanite kwi Ngai matu-ini Ngai witu arotuika wa kumurathima. Amen, thank you so much. Mukagĩa na mahinda mega. Thank you ninyu mwaheana Ngai witu amurathime. Thank you na ninyu mutoimana ni mwatuhoera Ngai amurathime. Thank you ni tondu na inyu ni mukugĩa ona inyu mwaheana double portion. Ngai aromurathima na kana reke muone mathina kiria mukahoya akamuhingiria mungigakorwo muri ibataro-ini iritu
agoka na hiuhe na atume mundu nigetha ahumbe thoni icio ndakanareke mugerere thoni ni undu wa ibataro fulani akamuhingiria tondu uguo niguo Ngai atari na ndariganagirwo ni utweka Ngai atwire aririkanaga igiko giothe mundu ekaga recondition ithia matu-ini ndakareka wage kana uhute kana wage gia mundu wa gukuhe mai oguo wakundania tumai onawe no ugakundio ndukana make tondu Ngai ni anaga maundu maria mothe tugeragira na ario na ona ninjui he mundu ha wina ibataro ninjui athikiriria ni araigua ni murariria we wina ibataro na ndiramenya no we wina ndwari ikuhinyiriirie Ngai ni aroka gukung'etia hwaini wa umuthi ni giko kiweka onokorwo tu nduma kanyamuna no watwirorera Ngai ndekwa gukuhonia twahoya akuhonie tondu nake ni mwiki wega na ndatukagirwo na ndaceragirwo agioka kuhingiria mundu na neanaga kirathimo kwi mundu ungi agacenjania kiuma giaku na gukuhingiria ithuĩ ni twoimaga reke nyinuke ndĩrainuka kilomita cigana ona kuma guku Ngai nĩ mwĩhokeku ni agutugitĩra ona barabara-ini na atumenyerere tondu ni mutugitĩri na mutumenyereri na tondu ni wĩra wake tukurutaga ri nĩguo ni agutukinyia so thank you so much mugie na mahinda mega Joyce nipate inbox remember me nipate inbox nacio angĩ othe mekwenda guka inbox 0798008008 niyo namba yakwa 0798008008 niyo namba yakwa. God bless you so much. Good night. Rucio tucemanie kiroko na Pastor Garoia tukiaria maundu maingi megie mucii na mega maine na muturire na ona ningi no wega tukiuge ati hwaine tugacemania kuria gwa Virginia Wangari Kamotho tugika uria tui nigetha tuhote kurikia nyumba yake. God bless you. Good night. I love you so much. Yes. Asante sana. Pole sana God's favor gado kumenyaga twi live. Pole. Ni ukuona uria twakiruta wira. Yes. Asante sana. Good night. Ona nyimbo ero na moto hoera. Thank you.